Niĩ wa mbere njuge gũtirĩ andũ a kĩrĩma mangĩkorwo me sawa Kenya ĩtarĩ sawa. Ũrore ũmũthĩ tũtirĩ nginya mĩgũnda ĩyo, tũrĩ andũ a biacara. Andũ aya angĩ tugaga matarĩ a kĩrĩma nĩo customer aitũ. Mũndũ wa biacara ũrũaga na customer ake nĩ mũbiacara mũkĩgu, tondũ ndũngĩhota kũrũa na customer aku, tondũ andũ aya nĩo matũigĩte ĩ tondũ twagĩthondeka indo nĩo magũraga. Kũngĩkinya atĩa ithuĩ tuge tũthiĩ gũthũkia andũ? Na nĩ wamenya maũndũ mau me mũrĩo mũno andũ makĩigua. No niĩ ũrĩa ndehĩtire niĩ ndikahĩtithia andũ. Na rĩu ĩyo ya kuga kĩrĩma nini ukabira ũcio nĩ wĩra tũrutĩte mũno. Nawe nĩ ũĩ ũguo ndanaũruta wa ukabira. Na angĩkorwo niĩ nĩ wanogire na ngĩona ũndũ ũrĩa wĩna bata thaa ici nĩ tũtare andũ aitũ maũndũ marĩa magĩrĩire. Tiga kũhe andũ maũndũ marĩa atĩ mena mũrĩo. Rĩu ũmũthĩ ũguo rĩ, ciana ici citũ ciĩ thutha rĩ, tũgũcitiga bũrũri ũhana atĩa? Handũ ha tũmonie tũthiĩ twethe wandandũku bũrũri wothe, tũnyitithanie na tũtuĩke andũ ogĩ mũno. Na ningĩ ona angĩkorwo no nginya ũkĩrũe rĩ, kũtangĩrũa mbara ĩrĩa ũramenya ũrĩa ĩkarĩka. Wakĩrũa mbara o ũguo bua, tũthiĩ tũhũrwo, nĩwe ũcogothire, tũhũrwo, rĩu tarora niĩ ndirĩ wĩra, ndirarĩ minister, ndirĩ minister anymore. Nĩ tondũ wa mbara icio mũndũ gũthiĩ gũcogotha atakũmenya andũ amwe macogotha ũgeciria macogotha nĩguo marĩrũa. Koguo tafadhali tũtikae kũhĩngĩca andũ aitũ, tũmahe ũhoro wa ma. Niĩ manjugĩrĩrie, makene, mamene, mathure, mage gũthura, ngũtũra njĩraga andũ ũhoro wa ma. Na ũma ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ, tũtikae kwĩikia mũtego wa gũthiĩ kwĩikia handũ hamwe atĩ nĩ gakona kamwe tũreikia, tũthiĩ tũkorwo tũrigicĩirio nĩ makabira maya mangĩ mothe ũguo. Tondũ wa mbere ona kau kamwe rĩu haha gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ handũ haigana atĩa ũguo. Ĩ mĩgũnda ĩrĩa na gũkũ Narok, ĩ mĩgũnda ĩrĩa na gũkũ Rift Valley, ĩ nginya na gũkũ Wajir no tũthiĩ na tũrĩme na gũkũ Ngara na Kuraru. Athũngũ maraima na kũu magoka magathiĩ na gũkũ Ngara na Kuraru makoya mĩgũnda. Tene hĩndĩ ya Jomo atwaraga andũ na gũkũ Mpeketoni, agatũma andũ na gũkũ ũrĩa mbura, andũ magathiĩ magetha wandandũku. Ũmũthĩ acio mũreta atongoria anyu rĩ, korwo nĩo mekuo ũmũthĩ rĩ, no matware andũ Mpeketoni? No matware andũ a Uasin Gishu kũrĩa Kenyatta atũtwarire? No matũme andũ Laikipia? Ona Laikipia haha nĩ Rift